to Liz. Liz, eh? Yes. Otorira kwanyu niko? Gilgil. Gilgiri? Wambĩrĩirie gũthikĩrĩria Kameme rĩ? Kameme ndajirie gũthikĩrĩria tene no rĩu ta Rĩrĩmbũka show. Ndabirie gũtuĩka interested nayo. Hĩndĩ ĩrĩa Mr. P areheirwo birthday. Oh, rĩrĩa Stacy na ndio nĩguo na Muthoni mekire kĩũndũ kĩho. Rĩu rĩ ndĩrenda rĩrĩ nĩ ũkũgeithanĩtie kwanyu gĩcagi. He mũndũ ũtigĩrĩire? Ũtigĩrĩire my sisters na brother. Mageithie. My sister ũrĩa ũfuatĩte mwena wa Eldoret. Tũu tũngĩ nĩ tũnini twĩ cukuru. My brother nake cukuru bado ndangĩjigua thaa ici. Na njoke ngeithie my friend mwena wa Girigiri etagwo Elijah Kirago. Hena John Ndegwa. Hena my friend etagwo Edwin Mugambi. Acio othe mageithĩke na yuthira tũthomana nayo kanitha yothe ĩgeithĩke. Kanitha wanyu wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Godward and Holy Ghost Church. Rehoboth Bethieri. Kũrĩa Dandora. Nĩkĩo ũtarageithia mũtungatĩri wanyu? Mũtungatĩri wakwa etagwo Pastor Laban Mugambi na ndĩmwendete mũno. No mwĩre ũmwĩre nĩ watirũka kidogo no akahora karĩa ngũhopu ndanona. Uma mĩtambo-inĩ nĩtũkũmuonaga. Ngũhopu ndanona. No nake angĩkorwo ima mĩtambo-inĩ rĩ onake nĩendete. Rũtĩhũthĩire rwĩmbo. Aya geithia andũ maigana ũna. Geithia team Rĩrĩmbũka haha. Ndiona Mũhĩndĩ producer. Ndiona Maureen wa Kahiga. Simon Blessed, Chege Morris, Juliet, Anthony Jenga wa Naivasha, Mike Kihara, Maina wa Nyandarua, Felista Ferry, Big Graphics, Murithi wa Keno, Monjo is the name, Gracious, Itawa wĩteithie Manjagi. Amborogamire hau acio angĩ nĩtũka mageithio nĩ mũndũ gwĩtwo engineer. Yes. Halo. Tũrire kwanyu nĩ witũ nĩ kũrĩa Mũrang'a mwena wa Kĩharũ. Wakena nĩ kuona nĩndakena mũno gũkorwo ngĩrĩrĩmbũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Rĩu haha ũraigua atĩa? Kana ũrenda kũnyitĩrĩra hau gĩthomo-inĩ? Reke nyitĩrĩre gĩthomo-inĩ. Ekũrĩkĩtie kũgeithania? No ndikũrĩkĩtie kũgeithia mabeste makwa Jesse Aduthi hara Mũkũyũ aya na Alexo Joshua Masaria MCA Joshua Masaria MCA wa gwitũ MCA Roiro na MP wa gwitũ Ndĩndĩ Nyoro ndamageithia othe. Ĩni. Haya group ona geithia maigana ona. Ngeithie masabiki akũrĩa Rĩrĩmbũka Overdrive. Twĩna Mũrĩithi wa Keno MC Moneto John Majex wa Thitima Gracious Ian Gĩtaũ wa wĩteithie Manjagi, Joy wa Keno, Faith Jogu, Senior wa Chila, Joramu wa Gĩkomba, Areki, Lee Anthony, MC Lokwaro, Nacio angĩ othe. Nĩmekũ understand na menda gũka rĩ. Mũthikĩmĩrĩra mũndũ arabatara gwĩka. Ũrabatara gũkorwo ũkĩkorwo wĩ mũndũ ũrakorwo wĩ kũrĩa online, wĩ active thĩinĩ wa kũrĩa Rĩrĩmbũka Overdrive. Ũgakorwo wĩ active na ũgacĩa kĩrĩa tabarĩra ĩno ya Rĩrĩmbũka Overdrive hingo ciothe. Igo no ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka mũmemerekia. Nĩguo. Na ngatho cia mwanya by the way. Yes. Nĩ ũndũ wa kwenda Kameme. Yes. Ona gũtũthikĩrĩria. Ngai amũrathime mũno na mwathi kwanyu mũgeithanie mũno. Tũkũgeithania mũno. Haya hĩndĩ ĩngĩ ndiũĩ nũ wagĩkorwo haha. Na mũndũ ũrenda kũjoin group ya Rĩrĩmbũka. Tumugire matume ndũmĩrĩri harĩ WhatsApp number ya 0769 706 106. Utengerete 0769 706 106. Na ũririkane kũguthũka harĩ ha star 466 hash kũngũrio nĩkuo mũnyaka waku ũrĩ na andũ manengereirio mbeca kũnengererio. Ngĩcoka rĩ ketũmenye nũ na ũyĩ na mbeca na ũririkane ithaa rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. O muthenya wa Jumamothi thinacara woini o nginya thaa 4 ũtukũ nĩ gĩthaa gĩa kwĩgarika gwĩting'ũria na gwĩtambũrũkia tũgekĩra ngia ya nyĩmbo mwaki
na tukarunga ciĩgiĩ ngarangano ngumuthorano na hibitano iharo-inĩ na oho tũkarika ndereti-inĩ hiũ ciĩgiĩ ũthathaũri wa mathako. Cemania na Njorua Day, Njorua njĩtĩkĩrĩku na nyenda yao memerekia wa mĩthako mzima nyarari ya Afrika thĩinĩ wa Mwĩjoyo Kamili nĩo mũthenya wa Jumamothi thinacara hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Don't miss out. Nĩ kaba ũtwarithie ngari kahora ũthekagĩrĩrwo nĩ gũcererwo handũ hotengerie ngari ũrĩragĩrwo wonete mũtino. Thiĩ o kahora nĩ ũgũkinya gũcererwo ti gũtĩra. Gũkũ Petans tũkũbundithagia ũbacĩrĩri barabara-inĩ, patience na discipline o atĩ we na arĩa ũkuĩte matirĩ na wasiwasi. Ũkana Ikuru, Naivasha, Girigiri, Nyahururu, Olkalao, Narok, Eldoret na Kitale. Thimũ nĩ 0705050504 na Facebook nĩ Petans Driving School Kenya. Petans Driving School tu na kujali. Mitambo-inĩ ya Kameme FM Kayuka Mwĩingĩ nĩngetwo Wangari wa Macharia na nĩngetwo Mr P na nĩngetwo Wanjiko. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo John wa Wangari na ũmũthĩ ndarĩ atwĩra inako. By the way mũthĩ special singehete. Aya special nĩ nyingĩ Muno muito special. Wa Tutigo kiari ai. Aya rũciũ Arutire handũ rũciũ. Koguo mũndũ ũngĩenda nĩ thabatũ. Namba to ĩrĩa yakwa ya 0713 15 17 15 twarie. No amiuganga nĩ ahiũka nĩ gĩbũgũ mũgwanja. Aca tigaga na gĩbũgũ kĩu ũgũthiĩ ũrĩte gĩbũgũ kĩu tũgũthiĩ tũranĩtwo ma. Nĩ 0713 15 17 15 mara 33 John wa Wangari. Asanta Eni Wangari kumarauga atĩa? Kumarauga no ririkana ndathi na mbere na gwethana na mũhotani andũ manengereirio kũnengererio ndethana na mũndũ ũretwo Jacqueline Wanjogo. Kanigo wamwona Jacqueline? Hello, kwero atĩa? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Paul, producer ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Na niĩ ngĩtagwo ũguo anjĩta Jacqueline Wanjogo. Wambũrũ. Tiga tũmũthikĩrĩria haha mwena Wangari na Stacy. We mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa gũkũ Juja. Rĩu rĩ ndakũhũrĩra tondũ nderwo we nĩ wagũthũka harĩa *466#. Ndamũthikĩrĩria ũrĩa mũrathiĩ na niĩ ndamenya atĩrĩ. No nginya ingĩingĩra box na ndaingĩra box number 4. Box number 4 nĩkĩo kiuma thĩiniĩ? We 150,000. 150,000. Ndamwĩra Mwangi. We Saturday yaku nĩ yagĩrĩra. Wega biũ. We ona njega biũ. We Ranjirĩ. Gwĩko kũrĩa kĩndũ kĩritũ. Rĩu no nginya ndĩe kĩndũ kĩega. Congratulations. Na cigĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Nĩguo. Na asante sana nĩ ũndũ wa kwenda na gũthikĩrĩria Kameme. Karibuni Kameme. Asante. Akigwa Wangari irakwĩra andũ no maranengererio. Bio na nĩ itukanagia mũndũ akĩanjia gũtũkaribisha nginya gwa Kameme. No nĩ gũtũkaribisha. Ninanyita. Atwĩra karibuni Kameme. Karibuni Kameme. Kũmarauga atĩa? Ona ndĩ ona ũngĩ. Aya mũhotani. Nĩ aingĩ. Ekwĩra nĩ aingĩ. Ona yahota gũkorwo nĩwe ũkũguthũka na ciringi 300,000 ithaa rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra. Ũguo changamka kana wĩhotanĩre bonus ya ciringi 30,000. Bothome message nyambe gwethere ũngĩ. Magĩithio nĩ Joan Cikĩgwa. Ndageithĩka mũno Joan C kuma kũrĩa thĩka. Na thũita wa Wangui. Arauga ageithĩrio John wa Wangari mũno. Na he rwĩmbo ndona rwĩtĩtio atĩ rwa Sam Kĩnuthia marũa ma Waigumo. Waigumo no. Waigumo. Sorry basi.
marua ma waigumo macio na ndoka gukuhekirira ni rwititio na njira nene muno makiria kabisa ana wageithio ni riri ni my uncle your uncle egwitwo atia etagwo Shege Jackson Shege aka Shege C Shege C mothe asa unanipeleka mbio na shishi ekuria mwena wa Kambazi na matuthikiririe hau na jesi yothe itongoretio ni Tony Kinyozi Mr Githaiga na Ngaruia kuma Kambazi na matugeithirie jesi yothe ya Kambazi kwa je kuana nduthi house stage mageithike muno jesi ya nduthi naona mundu gwitwo Kapi amugeithie muno niguo na mundu gwitwo Marcos wasalimike wote wageithio ni Shiro akubwa seats ni ndageithika muno kajira ona ke mitambo-ine sana yakugeragia kuhura thimu arajira neregira yarega kuigira umuthi na nwageithio ni mundu gwitwo Mwaniki wa Dania kuma Nyatho na kajira mitamboni sana salimika Jogu wa Magoti kuma kuria Uthiro Gicagi Jogu wa Trench Coats kajira tuko ndani sana na mundu gwitwo Gacirwa Plus ri kajira ndimugeithie muno twageithika muno urona no na Paul ni wageithio no ni director wa Kiharu ajira emetaboni sana eto bwana Jogu Steve director wa Kiharu director ni director ona station igwa director ni ageithania ana akigeithike muno na tugeithirie Jesse ya Muranga na mubunge wa Kiharu na mundu kuona Moses Kuria na twamugeithia muno agithike ari ni mwageithio no roro rwa at special request thino de tei rwa maima rwita atia thino de tei thino de tei mundu wakwa mundu wetia rwimbo ruu auga athakirwo na tutikauma huko na nimwageithia mundu witwa Masha KDF na no ndirathi na mbere na gwethana na hotani Mario kuingi kuria gwa star 466 hash gathie hau gacagura box imwe ugeterera mbeca ate no ucio atugeithia Masha KDF ni KDF ya number plate kana ni Masha KDF ya madathi ti KDF ya ngumu ni Masha KDF ndetha na mundu gwitwo Marion Marion Hello kwero atia muno gitagwo Faru producer ndakuhurira kuma gwa Kameme ndukengeithĩria hau station na Wangari ni mwageithio ni magaithĩka na ni ndakigeithĩka ndakuhurira tondu nderwo ni ukurikite kuria gwa star 466 hash ndakĩigua ũrĩa njangamũkĩte wathie ho maita maigana maita ta matano ũguo maita matano ria gatano wacagura box iriku namba ithano niki kiuma thiini 100,000 hey congratulations thank you muno asante sana situike kirathimo kuri we na inyuĩ thank you na ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthikiriria Kameme ndakena na ndigutiga guthaka asante no kigona undu muhutho wa Ngari watu wako na mali watu wako na do na ni sato ani mwageithio Stacy ne maitho ma bururi Mr Ikonya ndageithika mitambo-ine muno Ngari kajira warikia hari uthi haria Kiambu kugurire karaji ndayagitie Ikonya aya drop pin niki utageithia mama wanyu MCA MCA wa kuria mugumo-ine wa Gatanga tagwo Alex Wanyoike ageithike muno kabisa mundu gwitwo John yes twende kazi egegurite
gũkũhekĩrĩra ojoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire ihoya-inĩ na ngũkanie no kanĩkĩa baro nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake Iwatuire ometie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndĩiragwo thutitiru wa mwanake Gĩtũkĩũra tũma kwĩrĩ ũguo nĩgũkũiguĩra thanda na ũrimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani 5.5 ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ũikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩria mbũri kagũthwa nĩ ngwakwĩriwa Ndĩratũmĩte ndegwawa awirũ Dennis ndĩramwĩra kwĩrĩ ũtige kũhũrĩra mbũri ngita gĩtũrĩo hau ta gũtũ nawe ũkorererwo na ciari aku moigire atĩ mũrĩ wangĩa nĩ mũnyuko Yuka sana Yaseria kumaririo nũrĩ mwarĩ wa maitũ akorete kwĩ Bibilia nĩkĩmĩte mũciĩ wake awakĩũmbirwo Adamu ndarĩ nginya nguo ũtarĩ ndetagwo ndundu mũthiriti wake nĩngĩa Imĩri ĩrĩa yaririo kwanyu nĩthagwo na nyũkwayo na nagia tokahikia mũrĩ wa nyina na Jesũ kĩnjekio ngaga nyondo ĩrĩo yamũgirwo kĩrethekia riri thome wakĩo gethe mwarĩ wa thahabu mwĩtĩkaga ũtekũigua thoni tondũ hano mũkwa tũhũ mahĩtia nĩ maciari aku nawe ũtige gwĩtua ng'ombe ĩtarĩ mũkamweterera ciari aku magwethere mwarĩ wa thahabu Gĩcigo icio ndaria wakinĩ gaga kĩbeti-inĩ kĩrĩa wĩigaga kĩbandĩ haitũ thome nĩ kanyanga ona kwahiũha ngwatĩro thira maitho igũrũ wĩre Ngai nĩ kũmire okena ndagatũmane eni Kĩombogo lesi Mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwe getwo John wa Wangari ndakwĩra rĩngĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa ota ũkorwo we nĩ ũkũra ciringi 300 kana 200 kana 150 na bata no kũingĩra harĩa *466# ũcagũre gathandũkũ kamwe tũkũnengererie mbeca o mũthenya wa Sunday ikĩhanda thaa 4 kĩroko ũyũ nĩwe Ngai wambirarĩ na igũrũ nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho tiganiwe Ngai tiganiwe Jamani na Joe cia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco Digitho ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo nĩ rwĩmbo tu Digitho ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda-inĩ mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power.
twarie Kampeni ya kameme kayuka muingi na nĩ twacokereria. Yes. Na rĩu nĩ ithaa rĩa asa nĩ akũinĩkĩrĩria na tigo tũraginda mbere na kũnengera John wa Wangari request iria ciĩtĩtio nĩ macambĩki. Aya gĩtwĩre cia Mobi Paul kana ũkawe no nginya ndigĩrĩre nĩ mwatuĩka memerekia. Angĩkorwo nĩ ũrenda skiza tune ũratũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma message ĩno nĩ free, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom na ndeto makĩria, tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Na gũtũma nĩ free of charge. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo mani. Wamũkĩre mani skiza. Kũrĩ gwa kameme kayuka mũingĩ. Kameme kayuka mũingĩ. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kagema. 92.3 FM. Kameme kayuka mũingĩ. Kameme kayuka mũingĩ. Mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ na nĩ mwageithio. No. Nĩ mũturi Santu. Twageithĩka. Ende kuonithania na mũturi Santu. Athiaga na marori maya maraihu. Santu nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Ona no mũini by the way. Mũini wa tene. Namjua. Ni. One ũcio. Namuona. Aya, John. Twende kazi. Nĩ kwega ni nani njuge ndĩ mwega rĩrĩa kũrũrĩte nĩtwemenyeririe kwagĩria maũndũ nĩ wega kuo ũrĩa kũrĩ nĩguo tũteithanie. Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma, akorwo wĩ kũru reke tugage nĩ kũru, akorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega, akorwo wĩrĩga kũrĩa iyo na ũraiga no kwega. Tũtũnganire na rũigwa imbĩte mwĩrĩ wothe, ndĩmuona ngĩamba kũgega ona nĩarigĩte, ndamũria kũhana atĩa mũndũ anjĩrire nĩ kwega, hĩndĩ ĩyo ahũrĩtwo nĩ mwambu wega ũcio ũngĩ waga. Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma, akorwo wĩ kũru reke tugage nĩ kũru, akorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega, akorwo wĩrĩga kũrĩa iyo na ũraiga no kwega. So wakuria geithĩka mũno. Mũthenya ũngĩ nyina wa mũgeci atandĩkĩtwo nĩ mũrũme akaremwo nĩ kwaria, macemania na kamande kĩoya-inĩ akĩũra, ũrĩa wa mũgeci nĩ atĩa mũrire nĩ mwega. Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma, akorwo wĩ kũru reke tugage nĩ kũru, akorwo nĩ kwega arata tũkoiga nĩ kwega, akorwo wĩrĩga kũrĩa iyo na ũraiga no kwega. Semanya na kanyuira ena mashegera darara muna na mwera kabeiro ta moisi imuria riwate amondo ajeri etikoru
Itira no jarwararia na benguiri moko Eke ito thamithanie kwaria horo wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugange nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Tikorwo wĩrĩga kũrĩo na roiga nĩ kwega Wana Rengo Wangai Oma Weka Rona mundu akirwara aigaga ni kwega Rona mundu akirwara aigaga ni kwega Rona mundu ena thina aigaga ni kwega Ona rĩrĩa kwĩna ng'aragu tuaga no kwega Eke tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugange nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Tikorwo wĩrĩga kũrĩo na roiga no kwega Gĩthomo arata kĩa maica mamuthi Reke itũragie gĩtaũ nĩguo tũteithanie Ndũgerie gũcokia wendani ũrĩa warĩ ho tene Gĩkũyũ kiugaga kũira nguraro nĩ kwĩmbĩrwo Reke itũthomithanie kwaria ũhoro wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugange nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Tikorwo wĩrĩga kũrĩo na roiga nĩ kwega Wahiti Muthuri mutumia onawe mwanake mũirĩtu Ũngĩnyithio nĩ mũndũ no korwo wĩna thĩna Tiga kũmwĩra nĩ kwega mwĩre ti gũtheke Na mũhe mathĩna maku ndũgakue wĩroreirwo Reke tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugange nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Tikorwo wĩrĩga kũrĩo na roiga no kwega Enye Sikia Wana Rengo hapo hapo One more. Ndoire njiguaga andũ aitũ mumagaria tene wanjũ wa igĩrĩ Nĩndoigire ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ona niĩ ndio mũndũ Ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte hacibu namba 10 Ngĩona mũhiki wa rũgi thitĩnjio hana mweri ũrĩ kĩmakia Ngĩthiĩ thitĩnji andũ aitũ na ngĩhana ta njetereire mbathi Nari ndorekana no twarigĩrĩ ngoro ya kwendia irimũ Ndamukuhĩrĩria andũ aitũ nĩ ndonire nĩekĩrĩte mĩwani Ningĩ nĩ arĩ na ndonyi cia makai na njarũmi akĩrĩre Kĩndũ kĩarĩ andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa Okĩrema arũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe Kĩoya Purani ngiuga angĩkorwo niĩ njĩtagwo wa maingĩ Ũyũ nditigo na ngĩaria kĩbaranja nĩ ngũgeria kũbogotha
Yoko kare we ando aito geruta tangi mirekia hari hari Yetua komioya ngimukinya Kenya riri mubiro kiambanirerio Ninde ina mukire ando aito ngiuga ni sorry na ngimuhura iratu Gasa-gasaine akiugetagwo Monica akimenya thiga niarua Twaitwa nĩ ngũmuonia aciari akwa mahero thande mũhikie tũikarania atanahurio nĩ mumo twakinya gwitũ andũ aitũ twakorire mũrango rĩ mũhinge maitũ arĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmeterera aitũ nĩ mũku nake nĩ mũrehu mũndũ saya Wamwe Shabiki wana youngsters Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwe ingiagetwo John wa Wangari na bandi yake ya Youngsters. No ririkane harĩa ha star 466 hash hau nĩho mbeca irĩ ndũgaikarie ũtarĩ kanyamũ mũhuko gũthũka harĩa ha star 466 hash cagũra ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Maria wa Medho geithĩka mũno. Wasili, sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi, Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Kameme, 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 kayo kamuinge. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Oi. Special request. Aditoje ai kana kwenda inya utakwenda modo agikonde kya inya ikario kidemo makumo ine nyina waturera oranyenda kya inya ikario kidemo makumo ine nyina waturera oranyenda kya inya nyina waturera nejoe modurigwa Karare moire tu ina twarerie elinge ndora miaka yakwa niende watodi nawe ari wafote ni athokire kwi muoyo na mukawene thina ni athokire kwi muoyo na mukawene ni wene biu biu Tani mandete kirie ona te monagwa maro akendere na maro ine wanjirite ati onyonaga no gakua ngaicere na maro ine wanjirite ati onyonaga ogakua ngaicere Omunyarete muthuri ucio waku gutire ngorania itina wa mutere nakora no tukiendane woi ukiribandiba ciathira wone okethina ni athokire kuiguoyo na mukawene thina ni athokire kuiguoyo na mukawene yerotana
ngwire kana njoho we ukunjigirira igenyo ndaga kwa mashai ngakwira romande we ukunjigirira igenyo ndaga kwa mashai ngakwira romande mutumia nego tumiria maundu na muthuri nego thurania maundu na riria mundu kuria maisha niariage ari mwithi nigwa kuragenika niathukire kuiguo na mukawene thino niathukire kuiguo na mukawene Quiero estar gwĩtigĩra wa monai au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona maigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota tũirio nĩ ngogo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ wakarani Maito wairi mathire na utuku tamuniko wengo na rigito cia rigicanĩria thani akĩrwo thina mbura yure ĩmũrire makinya arĩa mũkayũka bine mũndũ mũtu kĩathĩa njenga maitũ athire taikena kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutire ũkĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Gĩtihwego agane twathire okari matũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merio nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia wothe arĩa mũkayagĩra ona tũtanete maitũ tũkĩona wĩra mũtigamwa wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa narĩ menye no tũragwetha ndagĩka itigarĩte mũgwanja na thĩinĩ wa ndagĩka icio mũgwanja wahota kwĩhotanĩra 300,000 nokorwo hihi nĩwe cietereire star 466 hash cagũra box ĩmwe tanainĩkĩrĩria ithaa wahota kũnengererio ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 na mbeca nĩ nyingĩ ona mũndũ ũgwĩtwo wa kasungũro kahaha no egũkũnengereria ũgũthũka harĩa star 466 hash ũcagũre ka box kamwe Theke ndakũgũngũ ũthoni wa ndagũa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe mũmbeke ngũririkanie ũtheke ndakũgũngũ ũthoni wa ndagũa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe onya kinywana iretu na kanda cia tene sinaga mere na kuna ũndũ ũrĩa niĩ wangeni
mecirie nĩteregete kuona yaretagwo nyaũndũ gakuagwo na mũkwa Gwena se Johnny Diso Mogathe wakwa na aginyina Mary mama Athuriani kaya Diso na kamande na irongo Matare kiaro moe Odiro tenaga thenge Ririkania utheke wenda kugogwe weretago nyaũndũ rwakuagwo na mũkwa mathaa moiga tũrĩkĩrie hau John na ihenya namba ya thimo tukĩrĩkĩrĩria namba ya thimo yakwa ndĩcenjetie no ĩrĩa nĩ ya 0713 15 17 15 asante thuo marĩ na ihenya ũcio thuo marĩ thengiũ mũno athikĩrĩria othe akameme kayo ka mũingĩ tunawashukuru sana asante na mũndũ wa kĩnanda Mwangi ngatho nyingĩ njoke ngeithie jeci yothe ya Cunga Marima nĩ ngatho nyingĩ mũno iyo jeci re asante sana jeci ya Cunga Marima ani ngeithie jeci ya nduthi ya gwitũ kũrĩa Gatonyo magithike mũno ani ũguo aya wewe ũrathi kũina kũ twathi special na Jomothi Stars ndangithi nĩ ndĩrathiĩ twathi special na tũgĩcemania mũthenya wa Monday kũrĩa Kameme TV haya Ajiko twathi special na John wa Ngaria Hera ithe tũrathiĩ and thank you so much ntwarĩkia nĩ gũtwandĩkĩra message Facebook and special thanks to Melissa akoragwo active mũno on Facebook asante Melissa tuonane tuonane hĩndĩ ĩngĩ asante na Alex wa Jamire atũgeithĩrie jeci ya nduthi aiga mũthika tũramageithie kana matũgeithie we hapana salamu ya watu wa nduthi nginya rĩrĩa tũkonithanio nĩ mwathani tidie wega mũndũ gwĩtwo Gathuke mũndũ nĩ aroka haha nĩgetha nake mũtwarithanie ũguo mũndũ gwĩtwo mzima ũguo tũrĩkĩrĩirie ũguo na Ngai akũrathime mũno na ũrĩmie kana ũrĩme gũkumia na kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai witũ arokũhe ngatho cia mwanya thank you so much gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ ningĩ to Fauru producer mũthenya